Nĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe atongoria kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay ona ahũri biacara iria-inĩ rĩa Victoria kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makimahutia thikũ nini thutha wa mũtino ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka na kũraga andũ 10. Thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo arĩ ũgitĩri rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ciao iria-inĩ rĩu makioroteria kara thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ kwaga kwaranĩria na thirikari ya bũrũri tũrigainie wa Uganda gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo. We are calling upon governments of all these three partner states to work in harmony so that we don't have restrictions on where people are going to fish in this lake. This is a common lake. The resources are shared resource. We don't have Nile perch for Kenya, for Uganda and Tanzania. But when the officers encounter our people, what they do is to frustrate them, take their gears, confiscate their fish and deny them income. Kwa ihinda iraya marauga nĩ makoretwo magiteta kunyamario nĩ maabitha ũgitĩri kuma Uganda rĩrĩ marĩ biacara-inĩ ciao iria-inĩ rĩu. We are going to chip in by creating passenger manifest for all the vessels that will be leaving each and every beach and every morning. We are also going to ensure that each and every person that goes into the lake is donned with a life-saving jacket. Oho no maroria maheo mathomo moria mangĩnyihanyihia mĩtino iria yonekaga iria-inĩ rĩu na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri biacara ona ikuũ cia andũ. Protocols to ensure safety of passengers in passenger boats and those who are in fishing vessels. But we also want to urge the government to see to it that compliance is not too expensive. We have resolved to work with other relevant stakeholders and agencies to ensure that safety of our fishermen and those that are using the lake for purposes of commuting is not compromised. Ahũri biacara iria-inĩ rĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa makaya mao kũmũrĩkwo na nĩguo mahote gũtwarithia na mbere biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.